Anyita. Ĩni ĩrakwo Mũng'ethanĩro. gũkũ nĩkĩ? Mũng'ethanĩro ũrera Mũrimũ ũyũ wa Ebola, Njoroge rĩ, umĩte kũrĩa bũrũri wa Congo. Nĩguo. Karantini ĩyo ndĩakwo kũu. Taigua Rĩu taigua. tũrareherwo mũrimũ Kenya nĩkĩ? Why? He madam uretwo Beatrice Kairu. Arauga atĩa Kairũ? He's a health and policy specialist na ndetĩkania na ciugo ciake 100%, na ndeciria ona mwĩroreri ũgũthikanĩrĩria na nĩ ũgwĩtĩkania na mũndũ ũyũ. Nĩ mũtaaramu wĩtagwo Beatrice Kairu. Arauga Arauga atĩa, atĩrĩrĩ, Madam Kairu? If US will not allow these cases into their country because security and political risk, why is it reasonable to push that such a risk onto Kenya? Angĩkorwo Amerika o enyewe matingĩtĩkĩra ũndũ ta ũyũ kwao rĩ, nĩ tondũ wa itũmi cia nginya kĩũteti rĩ, thirikari ya Kenya yo ĩretĩkĩra nĩkĩ? Aroria, araiga atĩrĩrĩ, you can't argue it is too dangerous for Americans and simultaneously say it is fine for Kenyans. Atĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũru mũno kũrĩ andũ a Amerika, no nĩ mwega kũrĩ andũ a Nĩ Kenya. ithuĩ twakĩtwo na cuma. Tũreherwo Ebola, yani nĩ mũrimũ ũgwati kũrĩ andũ a Amerika, no kũrĩ andũ airũ rĩ, andũ a Kenya rĩ, andũ a Laikipia rĩ, mareherwo mũrimũ ũyũ. Aracoka akaiga atĩrĩrĩ, madam ũyũ Beatrice Kairũ, na nĩ mũndũ ũracira wega ngakena. Akoiga Kenya should not agree. Kenya ndĩgetĩkĩre. Let the US solve its own problem in the US. Amerika, kuai mũrigo wanyu mũthiĩ naguo kwa Amerika. That one. Kenya ĩrege. Kateni I Ebola. I agree with Beatrice Kairo, Tiga who is a kuga health ũguo. Nĩ ndĩmwĩtĩkĩrie kũruta woni. Oh. Ĩĩ, woni wakwa ndĩ ta Mũkenya, Sawa. tondũ ndũ ũrahutia andũ aitũ na ũkahutia. When it comes to Kenya, I am bound No nginya tũrũĩre bũrũri. Ĩĩ, ndũraigua tondũ tũroria atĩrĩrĩ, na rĩu he mũmbunge ũretwo Millie Odhiambo, nake nĩndetĩkania nake. Arauga atĩa wa Odhiambo? Speaking firmly, Akĩaria no camba na ũmĩrĩru mũingĩ, I oppose the establishment of such a facility nĩ in Kenya. ndarega Kenya gwakwo kĩganda kĩu kĩa Ebola. Kenya must prioritize the well-being of Kenyans. We must emulate America and put Kenya first. Bũrũri witũ mbere, o ta ũrĩa America yuga America first. Njoroge wa Gĩthĩnji, thirikari ya bũrũri ũyũ nĩ ĩrute statement ũmũthĩ yuge nĩ yaregana na kĩganda gĩkĩ kĩa kwa Laikipia. Kanyamũ gaka ti Nĩ twarega Ebola Kenya, nĩ twamĩkũmithia in the mighty name of Jesus. Tatiga kwanja ngwĩre kaũndũ kamau kamũrimũ mũrimũ wa Ebola rĩ, he kamũrimũ ga strain getagwo atĩa, kamũthemba ka mũrimũ ũyũ karetwo Bundibugyo. Bundibugyo kĩrĩ kĩ kareka? Bundibugyo rĩ, already koragĩte Nĩko andũ. kararehwo. Ĩĩ, nĩko koru already Na koragĩte nĩko karakĩrwo Laikipia, kabundibugyo. Kabundibugyo kau koragĩte andũ 246. Igua, igua, kabundibugyo Na kau nĩguo nĩ gĩ koru. koru. Nĩ koru ta Nĩ koru ka nĩ gũnina. Njoroge, mama mama woi, mama mama, mwarekereria bũrũri ma Rũhonge biũ rwa biũ. kũhũrana na mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ rwambĩte kuga mabũrũri 10 marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwarwo mũrimũ ũcio. Ngai. Twaga kwĩrora, Kamau. Mamwetĩkĩria ma mũrimũ ũyũ ũrehwo Na Kenya. Nwamenya ithuĩ tũtika blame mũndũ ũngĩ, nĩ ithuĩ tũke blame, tondũ Agĩthiĩ ũyũ nĩ mũrimũ wa kwĩrehera. Nĩ tũngĩa Kai Kenya yatuĩkire ya Amerika? Nĩrona irage tũgĩthoma ngathĩti-inĩ, tũrona atĩrĩrĩ, Akenya rĩ, marahĩtũka mĩhaka itũ ũrĩa mekwenda matekũrorwo. Mũndũ arahĩtũka ũrĩa ekwenda atekũrorwo. Ate gũtirĩ na rĩrĩ ĩtagwo, tũmĩtaga kĩ, screening. Nona screening harĩa mĩhaka-inĩ ya Kenya na mabũrũri maya, andũ aitũ a maturera maratwara andũ okũ, no maratwara mĩrigo nakũ. Nako igue, Njoroge, atĩ Ebola nĩ mũrimũ kĩmiri kwĩ mũ Amerika, no kwĩ mũkenya, mũndũ mũirũ ta niĩ, nĩ mwega, nĩ mũrimũ mwega. Eh? Imagine. Ha mu Amerika rĩ, anga tukĩrĩ hapana, watu yangu, hapana. Gũtithiaga ũguo. Haitaenda Inyuĩ hivyo. gitĩrai bũrũri wanyu. Haitaenda hivyo. Rũgamai na Kenya. Haitaenda hivyo. Haha nĩ mũkũrũgama na hatirĩ bũrũri. ũguo. Mũrimũ wa Ebola ũrakĩrwo Laikipia kwa mama yao chuma ya zamani. Kwa Charles wa Ng'ondu. Kwa Charles wa Ng'ondu mũrimũ ũrarehwo kwanyu. Kwa Soro Mwangi Itho. Kinyozi. Eh? Kwa Mwangi Itho. Mũrimũ ũrarehwo kwanyu. Eh? Hau. Na nĩ kwĩreherera, ti atĩ nĩ Rĩu ona broti nĩ tikũgũrĩka cia Laikipia, biacara kuu cia gĩthũ. We no ũthiĩ kuo rĩu, ũhĩtũkagĩra hau Ebola ĩ harĩa. Na Kũrĩa nĩkuo Ebola ĩrĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndenda gũkũti mĩario ya madam ũcio ũretwo Beatrice Kairũ. Arauga atĩrĩrĩ, na no ngũcokera, Ĩ, Njoroge. angĩkorwo Amerika raiga nĩ risk, Ĩ, nĩ ũgwati kũrĩ o rĩ, ikwĩ mũkenya na ira nĩ tũrerirwo Kamau, nĩ mũrimũ ũrona ũyũ gĩkuũ ũgaikia ndahi, nĩ ũrona gũikia ndahi. Na tũrerirwo health system itũ nĩ yagũire. Mũrimũ ũyũ ũngĩtuthũka, Ngai, Ngai, na ndũgetĩkĩre ma mũrimũ ta ũyũ ũke bũrũri ũyũ. Tondũ tũngĩona thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Rĩu ona nũ ũngĩthika ũrĩa ũngĩ? Ũgima witũ wa mwĩrĩ kana sector itũ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩraremwo nĩ kũhandũ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩritũ ĩngĩreherwo Ebola ĩngĩka atĩa? Nũ ũngĩthika ũrĩa ũngĩ? Nũ ũngĩthika ũrĩa ũngĩ tũngĩthira ithuothe? Kana he mũndũ ũrenda kuoya bũrũri ũyũ? Nĩ tũrĩkie na page 10. Okay. Please. Nguonete mathaa mathiĩte mũno. Gaka page 10 na ndagĩka igĩrĩ mũnana ndarĩ arakinya. Nĩ akinyĩte. O, nĩ akinyĩte? Ĩĩ, nĩ akinyĩte. President William Ruto arauga atĩrĩrĩ, ũrĩa gũgathiĩ 2027 nĩ agetĩkĩra. I will accept outcome of 2027 elections. Actually araririe araigire atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũũ ũrĩa gũgathiĩ. One. Na ũrĩa gũgathiĩ rĩ, we nĩ agetĩkĩra. Ahotwo araugire nĩ akaneana na einũkĩre. Ahota mwĩtĩkĩre athiĩ na mbere. Koguo maumĩrĩra ma 2027 mwĩroreri, President William Ruto arauga nĩ agetĩkĩra ũrĩa gũgathiĩ. Na araugire ũguo mũthenya wa ira mahoya-inĩ marĩa mararĩ na ndũmĩrĩri ya ũkiranĩrĩria, wohanĩri na na gũcokanwo. Na aramera atĩrĩ, ngwĩciria nĩ ta gũcokeria aracokeria mũng'ethanĩro ũrĩa maigĩte. Ndũĩ mũng'ethanĩro maigĩte marenda kũmũtua one term president. Akaiga hatirĩ na thĩna. Ndahotwo rĩ, nĩ no kũinũ? No kũinũka, ena gwake. Ahotwo nĩ agetĩkĩra. Nake ahota rĩ, mũgĩtĩkĩra tũtindĩke mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtano. Nĩguo. Koguo twĩtĩkĩre moimĩrĩra. Na arauga Kenya nĩ gũkorwo na ithurano cia thayũ. Andũ arĩa mena guoya atĩ nĩ gũkagĩa haro mũtige guoya. Ithurano igakorwo njega na cina thayũ na moimĩrĩra nĩ akametĩkĩra ũrĩa makanĩrĩrwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau, reke tũrĩkĩrie hau. Na kũrĩkĩria hau nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkũndigana mũndũ ũgwĩtwo Benson Mũnana. Benson Mũnana rĩ, nĩ CEO wa kambuni ya wendia ya mĩgũnda ĩtagwo Fahari Homes. Fahari Homes nĩ egũtwĩra nĩkĩo kana kĩo na maũndũ marĩa atũharĩrĩirie mũkĩrĩa mũndũ ũrenda kũigithia. Thutha ũcio coke tũthiĩ kĩharo na timu ya Mbĩtĩka iharo-inĩ nĩo makoragwo me Captain Festus Lango na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady mũgũre wa Kenya. Rĩu ũgĩe na mũthenya mwega, ũthiĩ mathiko, wanjĩra ũrathiĩ mathiko ha? Ndathiĩ kũrĩa banana, o rĩngĩ pole sana gwĩ family ya Gaciĩ, Kĩbere, nĩkuo tũgũkorwo tũkĩmũhurũkia harĩa mwena wa Kĩogora. Acio nĩ andũ aitũ mũno. Na nĩ ndona Mũnana rĩ, Mũnana wega wake ndokaga ithĩrĩ. Nĩokaga na ũndũ. Ena ndeto ndamũrora rĩ, ena ũhoro oka naguo. Kiumia rĩ, nĩ Ngogoyo kũrĩ Inooro FM thaa mũgwanja cia mũthenya nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Jumatatũ nĩ Madaraka Day. Nĩ mũthĩ wa Madaraka, githĩ tiguo? Nĩguo, nĩguo. Na Madaraka nĩ kuga atĩa? Madaraka nĩ kuga mũthenya twaheirwo wĩyathi kana twanjĩrĩirie mũtaratara wa kũheo wĩyathi. Twĩyathe. Amerika nĩ kĩreka gũkũ? Na Amerika rĩ, angĩkorwo mũrimũ wa Ebola nĩ ĩrawĩtigĩra rĩ, ithuĩ tũtiagĩrĩire kũwĩtigĩra. Thirikari no nginya ĩrute statement, Njoroge, tondũ na guoya rĩu Na andũ marenda kũheo ũhoro rĩrĩ. Gĩtaũ. Ti ũhoro wa Na andũ arĩ kipia mũrie ciũria, mwareherwo Ebola nĩkĩ hau hanyu? Sawa. Tukutane kwa debe. Mĩaka ĩnana mũkoretwo mũgĩtuona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩhenduka mweke ga kũigithia. Arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe. Na kũhetũkĩra kũigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjeirio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora, kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment. Maridadi Investment Cooperative to kũigithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station ũmũthĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 281 hash. Na ũririkane, Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. My father arĩ a community leader, athomithagia nginya andũ, akarĩbĩra andũ nginya cukuru, andũ mathiaga kwĩwe na ũndũ wa mathĩna, akeragwo na ndũngĩhota gũteithia waku. Waku. It was a lot of pain. It was a lot of pain. Na niĩ nĩ ndanogete. Seriously, ona ndeciria thaa ici nĩ ndanogete yani ndarĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na nĩ ngũkwĩrĩte tũgĩcokereria tũgũkorwo no memerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Fahari Homes ĩrĩa twĩna CEO wao gũkũ thĩinĩ wa studio etagwo Benson Munana. Nĩ agũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũigithia, atũthomithie nginya ũrĩa mũndũ agĩrĩire kũigithia na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũigithia. Na ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, no no ũngĩhota nĩ egũkorwo agĩkũhe namba yake ya thimũ, nĩ egũikara agĩkũririkanagia namba ya thimũ nĩgetha ũhote gũgĩtũma kĩũria gĩaku na ũhote kwanjĩrĩria rũgendo rũu rwa ũigithia. Benson Munana, CEO Fahari Homes, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Na niĩ ndĩ thayũ. Nĩguo nĩguo. Toguo wakorwo ũkĩgweta marĩtwa makwa nĩ Benson Munana, CEO wa Fahari Homes. Na ũngĩnjĩkĩra tũrathiĩ na mbere, no nyende kũ extend my words of sympathy kũrĩ aciari arĩa maratigirwo nĩ ciana ciao kũrĩa mwena wa Girigiri thutha wa kũhĩra kũrĩa thukuru. Na ti kĩũndũ kĩega ona hanini, bwana Njoroge, kĩũndũ kĩna kĩeha mũno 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 mũno. Na kĩũndũ kĩratũ affect ithuothe twĩ ta bũrũri wa Kenya, na tũgeciria atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩkorwo gĩ kĩa mũico, tondũ kĩana happen rĩngĩ, na rĩu ngwĩciria thirikari nĩ ĩgũkinyũkia makinya ma gũgĩtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ ndũgwĩcokera rĩngĩ. Koguo rĩngĩ I extend my words of sympathy kũrĩ mũciari wothe ũtigĩtwo nĩ mwana wake, na Ngai aromahe hinya. Nĩguo nĩguo, nĩ ũhoro, nĩ ũhoro ũhutĩtie andũ aingĩ na njĩra nene mũno. Ũrĩa ũranjĩrĩirie kĩeha mũthenya wa ira, Nĩguo, nĩguo. no ũrathiĩ na mbere na kĩeha. Tondũ no imagine ona ithuĩ tũrĩ aciari, Nĩguo nĩguo. na it's very very sad hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora atĩ mwana waku ũramũtwarire thukuru na ũrathiĩ gũka kũmwĩra kũmũthika. Na Nĩ ũhoro mũritũ ũcio, na tũtingĩenda kĩũndũ ta kĩu gĩcokere rĩngĩ. Tuonire ũhoro ũcio ũkĩhappen Nyĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, na tũgakĩhoya Ngai nake arogĩgitĩra ciana citũ rĩrĩa ciĩ thukuru, nĩgetha at least onao makĩhote gũkorwo magĩthoma wega. Ĩni. Rĩu nĩ njũĩ nĩ wagĩũka. Ĩĩ, nĩ ndoka. Kumbe tũrĩgaine nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka? Twĩrĩgainie gatene. Kũrĩa gwa Fahari Homes tũrĩhoyaga na thayũ, na ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV na aigithia othe a Fahari Homes gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri, handũ hothe marũma. Ndĩmacokerie ngatho cia mwanya, bwana Njoroge, tondũ tiga nĩo tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ, na nĩo matũnyitagĩrĩra, magoka makaigithia na ithuĩ, na ona makĩria ya kũigithia na ithuĩ magatũhe referrals, arata ao, relatives, magatigĩrĩra atĩ gwa Fahari Homes nĩ maratũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno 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 mũno. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũma recognize na gũcokia ngatho cia mwanya mũno mũno mũno, tondũ tiga nĩ aigithia tũtingĩrĩ hau tũrĩ, bwana Njoroge. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ mũtirĩ mũragĩthama kũrĩa mũkoragwo. By the way, nĩ mũthamĩte kũrĩa mũkoragwo? Tũtithamĩte. Tũrĩ o harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora, na nĩ insistaga third floor, tondũ waingĩra kũu ũguo nĩ ũgũtũkora. Na ngera mwĩroreri ndakanahĩngĩcwĩrwo atĩ gwa Fahari Homes anga nĩ twĩna affiliation nao kĩ. Njĩraga mwĩroreri, tigĩrĩra rĩrĩa woka gwa Fahari Homes, woka gwa Fahari Homes kũrĩa ithuĩ kĩrĩa twakwĩra nĩkĩo tũkũnengagĩrĩra. Ndũgathiĩ na hau ũcoke ũhĩngĩcwo, ũgacoka rĩrĩa rĩngĩ kũnyitanire kidogo nĩguo ũroka gwa Fahari Homes kũrĩria, ũgakora tikuo wathiĩte. Nĩguo nĩguo. Nĩkĩo nyendaga kũ insist tũcemanie one on one, nĩgetha ona tũkĩmenyane na tũkĩaranĩrie. Na ngwĩraga rĩrĩa itarĩ obici ngoragwo ndĩ kũndũ ta field, tondũ kaingĩ nyendaga gũkorwo ndĩ obici nĩgetha rĩrĩa aigithia maroka, tũgakorwo tũgĩcemania nao, tũgakĩmenyana na tũgagĩteretanga. No rĩngĩ hihi mahinda mangĩ nĩ ngoragwo itakĩrĩ obici, tondũ nĩ ngĩthiaga kũrĩa field, korwo rĩngĩ ngĩthiĩ gũkĩrora nĩkĩ kĩrakiumĩra, na ngagĩcokaga ngagĩthiĩ gũkĩrora indo iria tũkoretwo tũkĩrĩkia kwendia, gũgĩcing'etang'etia, nĩgetha tũgĩtigĩre atĩ mũndũ wothe waigithirie na plot yake ĩrĩ o safe, ĩrĩ o intact. Na makĩria ta andũ arĩa me diaspora, nĩ tũkoragwo tũgĩkorwo tũkĩmarorera project ciao ihana atĩa. Ĩĩ. Ah, good. Reke ndĩũrie namba ya thimũ nĩ mũcenjetie? Ĩĩ, namba ya thimũ tũrĩ o nayo. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 0704 000 111. 000 triple, mĩthome kahora. 07 04 000 111. Namba ĩyo ũngĩhũra nĩ ũkwaranĩria na my colleagues kũrĩa mwena wa obici, na ĩna kĩndũ twĩtaga WhatsApp. Ũngĩingĩra hau WhatsApp ũtũme ka message kana project iria ciothe tũkũhutia mũthenya wa ũmũthĩ, uge ũtũmĩrwo paperwork kana documentation ya mĩgũnda ĩyo yothe, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo na namba ĩyo ya 0704 000 111 no makiria ga insist ithuĩ nĩ twendete gũkorwo tũgĩcemania na investors one on one kũrĩa gwitũ ofici harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas building, third floor, office number T7, oi harĩa Thika Road, ti haraihu. Na ona ũgĩkinya hau Thika Road wone to kũra direction, tũhũrĩre namba itũ ya thimũ, tũgũkĩgera nginya hau Thika Road harĩa bypass. Harĩa Kĩhunguro. Ĩĩ. Harĩa Kĩhunguro. Ĩĩ, ĩtagwo Kĩhunguro bypass, Ĩĩ, eh? hau hena Kĩhunguro. Bypass ya gũthiĩ Kamakis. Bypass ya gũthiĩ Kamakis. Ũngĩgwo nĩ matatũ hau kana mũndũ arũgame hau aige nĩ arigwo nĩ ha. Ũngĩigwo hau uge nĩ warigwo nĩ ha, Ĩĩ. tũgũkũgera nginya harĩa ũrĩ. Ah, good. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ woka na indo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno indo ici ciothe wĩ nacio rĩ, Ĩĩ. site visit cianyu mũcioyaga atĩa, mũciĩkaga atĩa site visits? Ah, thank you mũno. Ah, wa mbere nĩ twĩkagĩrĩra site visit ĩta one of the njĩra ya kĩndũ twĩtaga due diligence, gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa ũragũra nĩ wambĩte ũkona na ũkamenya kĩhana atĩa, na ũgacoka ũgakĩrora nginya kana nĩ kĩra suit your needs na your preference, tondũ niĩ njugaga o mũndũ nĩ arĩ mabata make kana nĩ arĩ taste yake na harĩ ũrĩa endaga project ihana, na nĩkĩo onaga niĩ njũkaga with basket ya products. Ta kũndũ kũgwĩtwo mwena wa Kĩthioko, tũthiaga every Tuesday, every Wednesday na tũgathiĩ every Saturday. Project ici ingĩ ciothe kũrĩa mwena wa Juja, mwena wa Manaja, Makũyũ na kũrĩa mwena wa Joska, tũthiaga every day, o mũthenya, o mũthenya, Koguo o mwĩna mũthenya. Variety. Twĩna variety. Na tũthiaga site visit citũ kuma thaa 2 cia rũcinĩ kana ona ũngĩkorwo ũngĩenda tũthiĩte na makĩria, nginya kĩndũ thaa 10. Ĩĩ. Koguo mwĩna mũgũnda Gĩthioko, mwĩna Juja, mwĩna Joska na mwĩna Manaja, eh? Na twĩna Manaja. Tũgũthiĩ project ici Na twĩna Kamakis. Na Kamakis, eh? Tũgũthiĩ project ici individually nĩgetha tũmenyithie nĩkĩ gĩkoragwo. No munana ti hĩndĩ ũrahingũrire Fahari Homes, no mũthiĩte mũkĩendagia Fahari Homes, Nĩguo, eh? nĩguo, ĩĩ. Andũ aya mwendagĩria harĩ o maũndũ mũthiĩte mũkĩmenyaga na mũkarora hihi nĩkĩ kĩragia mũigithia na kĩu kĩramũgia mũragĩcovu atĩa? Ĩĩ. Wa mbere ngomba kuga atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, Yes. mũndũ wothe nĩ eriragĩria gũkorwo e handũ hake. Na njuge ithuĩ, bwana Njoroge, tũtiendagia mũgũnda atĩ o twendie mũgũnda. Twendagia ũrĩa mũndũ aiguaga after wagĩa mũgũnda. Tũkorwo tũrorete wagĩa mũgũnda rĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũkũ gain, how do you feel, what do you gain? That is what we sell. Ta rĩu rĩrĩa umire gwaku mũciĩ ũgĩũka haha rĩ, wiguire wega mũno rĩrĩa ũramenya ũraima gwaku ũtegwĩtio rent nĩ mũndũ. Nĩguo, nĩguo. That ka feeling nĩko tũkoragwo tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda ũkorwo ũgĩtĩĩra gũkorwo wĩ gwaku mũciĩ na njĩra ĩtegũkorwo ĩgĩkũhinyĩrĩria, na njĩra ũtegũkorwo rĩngĩ hihi ũkĩigua ũkĩhinyĩrĩrĩka. Tondũ ũngĩrora, bwana Njoroge, andũ aingĩ thaa ici guoya guoya ũrĩa andũ aingĩ menaguo nĩ kĩ? Twambe twĩyũrie ũguo. Twambe twĩyũrie, tondũ nĩ guoya ũrĩa ingĩkorwo naguo rĩ, nona ta rĩu gũkũ mũndũ andĩkĩtwo wĩra, ũngĩhĩtia ũbutwo wĩra gũkũ rĩ, rĩngĩ ndũrĩ na handũ ha gũthiĩ gũikara rĩ. Hĩndĩ ya COVID andũ nĩ magĩire guoya Mũno, mũno, mũno. Rĩu ndĩraria as a personal experience. Ũkaigua guoya atĩ wĩra ũngĩhĩtia ũthire rĩ, na ndũrĩ na handũ ha gũthiĩ gũikara rĩ, nĩ ũkũremwo nĩ gũ-survive. Exactly. Rĩu ũkoraga ũngĩigua kũngĩgwetwo kĩndũ gĩtagwo retrenchment kana redundancy hanini wĩra-inĩ, Maĩ maihũraga nda. Kũgwetwo atĩ hena ka redundancy karoka, kila mũndũ ambagia kũũria ĩrakua ũ, ĩrakua ũ, ĩratiga ũ. Rĩu kinya ũgakora nginya productivity kidogo nĩ ĩthiaga thĩ. But now the main question is, kana kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, umĩte handũ ha gũkombora na ũngĩ lose income, kana ona tũheane ona mũhano ona mũndũ ũtandĩkĩtwo, mũndũ a lose income yake, ũngĩ lose your income, wa mbere nĩ wakorwo ũkĩ lose mbeca iria ũkoragwo ũkĩrĩha nacio shelter yaku, and that is harĩa wĩikaraga. No rĩrĩa wĩna handũ wĩna broti yaku rĩ, nĩ handũ ona ũngĩamba ũteng'ere uge atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ retrenchment ĩrekwo rĩ, no nyambe njake kanyũmba onakorwo nĩ ka mabati, na ndĩmĩgũthe ka finishing kega, na nyambe ngorwo ngiuma gwakwa. Koguo ũkaigua at least wĩna ka relief. Na ngũkũhe mũhano na hĩndĩ ya COVID, tondũ COVID nĩ umĩrĩirie andũ aingĩ mũno, mawĩra makĩhana ta macoka thĩ, na ũngĩrora hau nĩho kũndũ nginya ta Matu demand yathire igũrũ mũno, tondũ andũ arĩa magũrĩte broti kũu wakoraga rĩu mũndũ ndarĩ na, otherwise ndarĩ na mbia cia kũgũra handũ hangĩ. Mũndũ athiaga agaka mũciĩ wake kũu, agacoka akaingĩra harĩa Matu akaiga biacara na agasetũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo, after COVID, ũngĩthita taũni ya Matu nĩ yakũrire na gĩkĩro kĩnene mũno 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 mũno. So kwĩ mũndũ wothe ũratũrĩa mũthenya wa mũthĩ, bwana Njoroge, Niĩ nĩ ngũmwĩra nĩ wega gũtigĩrĩra wĩna kanyamũ gaku wĩigĩire handũ, one of your own, atĩ nĩ ũramenya atĩ kanyamũ gaka gaku no ũke na ũkorwo ũgĩaka mũciĩ waku wa gũikara, na mbeca iria wakorwo ũkĩrĩha rent ũkorwo wĩ relieved na wĩna security ya your shelter. Koguo no address guoya ũrĩa, guoya ũrĩa andũ aingĩ menaguo, guoya ũcio wa rĩrĩ, kũngĩhĩtia gũthongoma nĩ ũmũthĩ rĩ, rũciũ ingĩũrĩra kũ? Koguo mũndũ angĩkorwo na handũ rĩngĩ agũrĩte gaburoti rĩ, ona abutwo ũmũthĩ no ahote athiĩ gũkorokorania kanyũmba ka mabati, aikarage etereire rũciũ rũngĩ rwagagĩre. Nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩkũ mũrarora kamũira tũthiĩte rĩu twaingĩrĩte rĩu ndware ũcoke ũrware Gĩthioko? Ũndũ ũngĩ rĩ, ũngĩrora rĩ, na ngũcoka ndemĩrirĩti na ũrĩa ona ithuĩ tũrakinyanĩria motungata rĩ, ũrakora rĩngĩ mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, nĩ ngagũra, nĩ ngagũra. One, one. Ona thaa ici tũraria nawe haha ũguo, harĩ mũndũ ũyũ ũratwĩrorera akaiga atĩrĩrĩ, no ngũng'ang'ana njokanĩrĩrie tũbia ĩ, no ndĩgũra. Na kana nĩ ta nĩ ũratema gĩthiĩ na mbere. Tondũ ũkoraga rĩngĩ hihi nĩ ũcokanĩrĩrie mbia, nĩ ũcokanĩrĩrie mbia, no nĩ ũthiaga o rĩrĩa wakuhĩrĩria gũthiĩ kũgũra rĩ, kumĩraga kĩũndũ ũkamba ũgakora mbia icio nĩ ciamerio, ũkamba gũthiĩ gũ-sort, ũkaiga ningĩ nĩ wacoka square one. Na njĩra mwĩrĩ ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ hau, na njĩra nĩ ndagũtema handũ, ona mwĩrĩ ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ level-inĩ ĩyo, tondũ ithuĩ twĩ ta Fahari Homes, bwana Njoroge, angĩkorwo he kĩndũ twĩkĩrĩire nĩ atĩ nĩ tũheaga mũndũ plan ya twĩtaga lipa pole pole, ũkarĩhaga o kahora o kahora o kahora ũtegũteng'erio nĩ mũndũ. Na niĩ insist hau njĩre mwĩroreri, ũtegũteng'erio nĩ kĩ? Koguo mbia ciakwa ndigathiĩ gũciga rungu rwa piro kana mũrengeti na mũkondoro. Ndũgacige rungu rwa mũkondoro. Ngwĩciria nĩ wona nginya the depreciation ya currency ĩrĩa ĩkuo, no mũgũnda ndũrĩkaga atĩa? Ndũ depreciate. Mũgũnda ndũ affectagwo, maguta nĩ mathire igũrũ kana maũndũ nĩ mathire igũrũ, mũgũnda wendelee gũ appreciate. Na rĩrĩa bwana Njoroge wakorwo hihi ũkĩgwatĩra mburoti, nĩ ũkoragwo na that security njega mũno mũno mũno. Ona rĩu wanjĩra, koguo wanjĩra no ta rĩu tuge nĩ Gĩthioko, na ndĩrenda tũthiĩ Gĩthioko nĩgetha tuonio nginya mbica. Koguo ikorwo ingĩanjia kũrĩha kidogo kidogo rĩ, mbeca icio nĩ ndigahota gũcikinyĩra cirĩ o gwaku, nĩ kũgũra, nĩ kũrĩa ndĩrarĩha, no kuongerera ndĩrĩongagĩrĩra. No kuongerera ũrĩongagĩrĩra o kahora o kahora o kahora. Na rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo tũgĩkũnengera mburoti, na he kaũndũ ingĩenda kũacua mwĩroreri, ndĩmwĩre atĩ ũngĩkinya handũ ũigue nĩ ta wakwama, ithuĩ twĩ ta Fahari Homes nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo restructuring. Ngwĩciria wanaigua kĩndũ gĩtagwo loan restructuring. Kũ restructure nĩ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩratanyaga mbia ciakwa, nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie kũrĩha by ihinda rĩrĩ, no ndacũthĩrĩria ngona nĩ ngũndirĩ na mweri ta ĩrĩ kana mweri ta ũmwe, no muoni extendere, ithuĩ tũtikoragwo na thĩna. Bora kĩrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, tũkorwo to keep in touch, na nĩkĩo woka kũrĩa gwa Fahari Homes, the moment wakorwo ũkĩigithia na ithuĩ, nĩ tũkũheaga mũndũ wĩtagwo customer relationship manager, ũrĩa mũkoragwo mũgĩtwarana gathabarĩ mũkĩaranagia, mũkĩaranĩria, tondũ ithuĩ rĩrĩa wagũra mũgũnda tugaga nĩ gathabarĩ twanjia nawe, na gathabarĩ kau tũthiaga nawe haha kwa haha, tũgĩcĩaga tũkĩaranagĩria, ũgĩtwĩraga rĩngĩ ndĩna challenge haha, tũgathikĩrĩria ũgoka. No by the way bwana Njoroge, I can tell you, andũ aingĩ mokaga mũndũ agĩciria rĩngĩ nĩ ekũrĩha na ihinda iraihu, na rĩrĩ rĩngĩ ũgakora nĩ marĩkĩtie. Na ngũhe mũhano ta kũndũ Juja, he mũigithia wokire akĩnjĩra arenda mburoti igĩrĩ, akĩnjĩra handũ agũre ĩmwe rĩ, ĩno ya 850 arenda kũgũra cia igĩrĩ, na akĩnjĩra nĩ mũciari arenda gũthamia. But I can tell you right now as we speak, ndĩragerire mũgũnda ũcio, ndĩrakora ningĩ nĩ material maraita cia gwaka mũgũnda, aranjĩte arenda kũrĩha na mĩeri 6, ona ndarania mĩeri 3. Tondũ wanjĩrĩria andũ nĩ wonaga kĩrĩa kĩrarĩhĩra. Ona indo nĩ cionekaga. Haya, nĩ tũthiĩ Gĩthioko. We nĩwe wokire ũgĩtũ-introducera Gĩthioko. Gĩthioko harĩ maũndũ wonete mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo ũkĩendia Gĩthioko, from hĩndĩ ĩrĩa kwahana tarĩ bush rĩu gũcoka gũkĩhana nginya andũ nĩ maikaraga. Na niĩ ndieciragia nĩ gũgũkũra Gĩthioko ũguo, na ndieciragia andũ nĩ megũgwĩtĩkĩra ũguo. Ona he mũigithia wanjĩraga atĩ na ithuĩ twa introducire Kĩthioko, na arona andũ othe rĩu nginya ũrakora almost every company ĩkĩendia ndĩraga kwendia Kĩthioko. Meaning nĩ kũndũ kwega. Na nĩ kũndũ gwa bata mũno mũno mũno. Andũ mbere nĩ mambĩtie kuona ta gwĩ kũraihu, no ũngĩrora thaa ici andũ marathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Goma, kũrĩa mwena wa DRC wa Congo. DRC Congo, kũ invest kũu. Andũ magathiĩ kũndũ ta Malindi na kũrĩa kũngĩ. No Kĩthioko is about 2 hours drive kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũndũ ũraima haha athiĩ mwena wa Nyĩrĩ, na we ume ũthiĩ mwena wa Kĩthioko, nĩ mũgũkinyanĩra. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, kĩe ũmũthĩ gĩa 50 by 100 mwena wa kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, nĩ mbia cigana? Na kũrĩa mwena wa Kĩthioko rĩ, nĩ mbia cigana? Ta rĩu kĩrĩa gĩa Kĩthioko ũrendia atĩa? Ta rĩu kĩrĩa gĩa Gĩthioko ũmũthĩ tũraheana na thogora wa 145,000. 145,000. 145,000. Na Kithioko ĩno rĩ, ũragerera barabara ya Thika Garissa Highway, ũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya taũni ya Matu. About 20 minutes drive kuma Matu taũni rĩ, nĩho ũrakora mũgũnda ũcio witũ. Na mũgũnda ũyũ witũ wĩ handũ hena maĩ. Maĩ no gwĩkĩra T junction, wĩna maĩ metagwo ma Macinga. Wĩ handũ hena thitima, handũ hena neighbor, na handũ nĩ hena hakuhĩ na shopping center. Na tũrendia kĩea kĩa 50 by 100 na ciringi 100,000 rĩa mĩrongo rĩa 45,000, no marĩ nĩ 160,000, no tũkoretwo tũkĩrani tũkĩheana discount, tũkendia na 145,000, 145,000 harĩ o broti ya 50 by 100. Na gũkũ nĩ tĩri mũtune, bwana Njoroge. Na mũgũnda ũyũ ithuĩ to mũgũnda atĩ tuoyaga o ũguo tondũ tuona mũgũnda tũgoka atĩ haha tondũ nĩ tũka kwendia. Ithuĩ nĩ tũrĩ mĩtaratara ĩrĩa tũkoragwo tũigĩte ya gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda wothe nĩ wakinyia gĩkĩro gĩa gũkorwo ũkĩendio nĩ Fahari Homes. Haya, tareke tũcoke harĩa thutha. Namba ya thimũ noga ũcenjetie? Namba ya thimũ tũticenjetie, nĩ 0704 000 111. Haya, 0704 000 111. Na ũngĩũrio ũikĩrio na mabu ya mũgũnda ũcio wa Kĩthioko, uge ũikĩrio document, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo na namba ĩyo. Kuma rami ĩyo ya Garissa, Thika Garissa Highway rĩ, nginya harĩa mũgũnda ũrĩ rĩ, tũratonya handũ haigana atĩa? Tũrathiĩ distance ya kĩndũ handũ ũraingĩra na ndagĩka ta 5, about 5 minutes wĩ mũgũnda thĩinĩ. Haya, kĩũria, wanjĩra tĩri nĩ wa ready, kũu nĩkĩ mũndũ angĩka na na mũgũnda ũyũ? Barabara, reke ngwĩre, barabara nĩ nyoa yothe nginya mũgũnda thĩinĩ. Ona kure mbura ĩrĩkũ, gũkũ nĩ kũndũ accessible. Kũngiura mbura ona ĩhana atĩa, hatirĩ handũ atĩ gũkorwo na guoya atĩ nĩ gũkorwo ũkĩremwo nĩ kũ access Nĩ kũraraha. Property yaku. Na haha wĩna access to different towns. Wĩna taũni ya Matu, wĩna taũni ya Thika, no ũthiĩ taũni ya Kitui, wĩna taũni ya Mwingi, na kuma hau no connect, no ũingĩre taũni ya kũndũ gwĩtagwo Embu. So it is a very strategic area. Ũngĩkorwo ũkĩmove nĩ area ĩhingũkĩte, ona ũkorwo tuge ũrathiĩ kũndũ ta Mombatha, ndũrabatara gũtinda ũgĩũka mũciĩ mũnene wa Nairobi. He barabara yathondekirwo ĩthiaga kumĩra handũ hetagwo Kibwezi ũgaikũrũka. Koguo ingiuga nĩ area very strategic na nĩ a centralized area nginya Nairobi harĩa ĩrĩ na Kĩthioko, harĩ distance ya Nairobi na Kĩthioko ũngĩrora, is a very strategic area. Na nĩ kũndũ kwĩna potential ya growth, tondũ ta nĩ warikana hĩndĩ waheire analogy na ngĩona ĩyo nĩ ĩraingĩra, nĩ ĩra make sense. Nĩguo. Atĩ ta rĩu nona ũngĩoya Kiambu Road, Kiambu Road ũkwenderio mũgũnda 100,000,000. Nĩguo. No ũgĩakinya 110,000,000, no ũtũre na hakuhĩ mĩaka 5. Very true. No kũrĩa nĩ ũragũra 149. Nĩguo. Nĩ ndĩrarikana ũkĩnyenderia mĩgũnda ĩno ciringi 90. Yes. Ngiri 90. Tondũ Just the other 85. day. 85. Rĩu nona tũrenderia ũrarigũra 149. 160. Koguo ĩrĩa wendagia kĩndũ 90 thaa ici nĩ ta mbia cigana? Nĩ kĩndũ around 200,000, around 200 to something. Na ti kũndũ tũthiĩte tũrĩ o haha. Na ona ũngĩrora thaa ici rĩ, ngũhũpu nĩwonete Kĩthioko andũ marendia 300, 400, 500. Na mũthenya ũngĩ tũraragia ũhoro wa 85,000. Ũngĩririkana analogy ĩyo ndakũhea, ndakwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩrora the rate, tondũ ũiguaga interest rate, ũngĩrora the rate of appreciation ya kũndũ ta Kiambu Road, na ũrore the rate of appreciation ya kũndũ ta gũkũ, gũkũ nĩ kũrakũhe maximum return, atĩ waigĩrĩra broti yaku rĩ, ĩgũkorwo ĩgĩciara na gĩkĩro kĩnene gũkĩra gũkũ. Gũkũ nĩ yes, ũkĩrora mbeca iria ũraigĩrĩra, ũngĩrora in relative to the amount of money you invested. Wewe economist meta ROI. Yes, return on kĩrĩa waigĩrĩra na kĩrĩa ũrathũkũma. Exactly. That is the point. Ũngĩrora gũkũ mwena wa Kĩthioko, mbeca iria ũrakorwo ũkĩigĩrĩra na kĩrĩa ũkorwo ũkĩ earn is way much higher than property iria ũkoretwo ci appreciate ũraigĩrĩra mbeca imwe nyingĩ Koguo nĩ mũno. wega kwanjĩrĩria na kũndũ kũrakũra. Ĩĩ, kabi gũkũrania na kũndũ kũrakũra, nĩgetha ũkorwo ũkĩgain that value. Na ndĩmaririkanie broti ici cia mwena wa Kĩthioko ũmũthĩ ndĩraciheana na thogora wa 145,000, na rũciũ nĩngakorwo ngĩtwara andũ site visit, ta ũrĩa ngorirwo ndakwĩra, nĩgetha ũthiĩ ũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo plot identification, ũkĩonaga broti ici iria tũirigĩte wega mũno, bwana Njoroge. Nĩ tũirigĩte, tũgacoka tũgatigĩrĩra maĩ me mũgũnda-inĩ, thitima ciĩ kũu, kwĩna neighbors, ti atĩ nĩ kũndũ werũ-inĩ. Niĩ ndakwĩrire niĩ ndigetĩkĩra gũtwara andũ aitũ werũ-inĩ kũmate na kũu. Niĩ ndĩthiaga kũmatwara handũ marakorwo makĩ gain value kana makĩona return on their investment. Haya, nĩ koguo ona ngwendaga kũrĩa kĩu gĩa site visit ũgatwara andũ rũciũ. Namba ya thimũ no ũgĩcenjetie? Namba ya thimũ nĩ 0704 000 111. No ũke harĩa haitũ ofici, hau Kamakis, Kamakis Naivas building, third floor, office number T7, tũkuoe hau. Angĩkorwo wĩ along Thika Road, kuma bypass, mũndũ wĩ Ruiru, mũndũ wĩ Kenyatta Road, Juja, Thika, tũgoka tũkĩmuoyaga. Mũndũ ũrĩa na Murang'a no arũgame hau Thika kana hau Jomoko, tũke tũkĩmuoyaga hau ũguo. Tũthiĩ hamwe site visit mũthenya wa rũciũ. Haya, Na ũkwenda okay. Tũtirarĩhio na ndururu, nĩ free of charge. No ũngĩigua ndũkoneka mũthenya mũthenya wa rũciũ, twĩre mũthenya ũrĩa wonekaga, tũschedule. Ithuĩ tũkoragwo twĩ very flexible gũtigĩrĩra atĩ mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũkĩoneka, tũkoragwo tũgũtwara site visit. Ona weekend ĩno ndĩkĩrĩ njega tondũ no mũtare nginya Jumatatũ Ona, twagwĩthirũko. ona Monday nĩ holiday. Haya, koguo ũkwenda gũtũtwara wanjĩra wĩna Juja, wĩna Nĩguo. Joska, wĩna Manaja, ũkwenda tũthiĩ kũ kũngĩ? Tũthiĩ mwena wa Juja. Na Juja tũtirĩ na mburoti nyingĩ. Twĩna mburoti ngwĩciria ta 4 itigarĩte. Na mburoti ici tũraciendia na thogora wa 850,000, ngiri magana 8 ma 50. Na barabara ĩno ya rami ĩrakwo, mũgũnda ũcio witũ ũgũkorwo wĩ mita 100 kuma he barabara ĩyo. Tuone video ya kũu ũrĩa kũhana. No Juja, Juja nĩ haha, Juja no ta Nairobi. Mũgũnda nĩguo ũcio ũngĩrora, ndũrĩ kĩriga, tũirigĩte, tukahaka rangi wa blue na green, tukĩrĩa na ikĩngĩ cia concrete. Video ĩno tũkĩmĩrekondi andũ matirambĩtie gwaka. Ũngĩthiĩ thaa ici nĩ ũgũkora andũ maitĩte kagoto, mahiga, maĩ me hau mũgũnda thĩiniĩ, thitima ĩrĩ o hau mũgũnda thĩiniĩ, kanitha na neighbors. Tugacoka ningĩ, bwana Njoroge, tugaita material cia gũthondeka barabara, tukagrade barabara yothe nginya kũingĩra mũgũnda thĩiniĩ, atĩ ona kũngiura mbura, mbura ĩhana atĩa, ta mbura yaura ihinda rĩu rĩothe, wĩna ngari yaku gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũkĩmaka atĩ ndũkũhota kũingĩra gwaku mũciĩ, tondũ barabara tũmĩgradĩte na tũkamĩthondeka atĩ ũndũ ũgũkorwo ũkũhota gũkorwo ũkĩ access gwaku. Haya, nĩgetha ngĩe value ya 850, mũgũnda ũyũ ũigana atĩa na nĩ value ĩrĩkũ ũngĩ ũranyongerera? Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 80 na nĩ wĩ handũ ũngĩaka na ũgakorwo ũgĩũka mũciĩ mũnene wa Nairobi wĩra na ũkainũka o mũthenya, tondũ harĩa Juja Farm ũngĩthiĩ thaa ici tũraria nawe nĩ ũkora mbathi irakua andũ hau gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na bara ĩno rĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinya harĩa Athi Shopping Center, kana CUAU, matatũ irĩkuagĩra andũ hau. Koguo ũriumaga nyũmba, ũka walk hau ũguo just few meters, ũkaingĩra ngari, ũgoka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na I can tell you, rĩrĩa gũgũkinya gũgũkorwo kũhana ũguo, thogora no ũgũcenjia, tondũ gũkora tũkĩaria na rĩu ũhoro wa kuma mirioni na kĩndũ ngiri 500, 800 ũguo, 1.8. That will be the price ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ kũndũ kũu. Na rĩrĩa bara ĩyo ĩgũcoka ningĩ extend ĩthiĩ kaumĩra Thika Garissa Road, tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa 2 point something. Na niĩ njĩraga mwĩroreri atĩrĩrĩ, ndagakorwo e among andũ arĩa maigaga atĩrĩrĩ, na ĩkorwo nĩ ndoĩ ĩ ndatigĩrĩirwo kũ. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa ugaga atigĩrĩirwo kũ. Twĩna nginya mburoti cia 499 O kũu Juja? O kũu Juja, handũ hetagwo Mũkũyũ-inĩ. Na mburoti icio nacio tũirigĩte na ikĩngĩ cia concrete, tũgatema barabara wega, tũgacithondeka ciĩ handũ hena neighbors, kũndũ kwĩna maĩ na kũndũ kwĩna thitima. Koguo ngwĩra mwĩroreri twĩna product ĩrĩa yothe ĩkorwo ĩgĩbatara gũkũ mwena wa Juja. Na mĩgũnda ĩno yothe ndakorwo ngĩtarĩria, wa 850 na wa 499, to nginya ũkorwo wĩna mbeca ciothe. To nginya. Ũka ofici. Ũngĩkorwo wĩna deposit yaku nini, ũke gwitũ ofici twaranĩrie, ũtũhe deposit. Icio ingĩ tũgũkũhe kahinda ũrĩhage o kahora kahora kahora. Na ũngĩkorwo na bengi yaku ũngĩenda ĩkũgũrĩre, we are much willing. We shall produce title deed ĩyo, nĩgetha ũhote ku access kĩndũ twĩtaga asset finance, ũfinancewo na mũgũnda ũcio twĩnaguo, ũkorwo ũkĩrĩhĩrwo nĩ bengi yaku kana sacco yaku, na ũkorwo rĩngĩ hihi ũkĩrĩkia kũgũra mũgũnda waku na wenderee maybe gwaka rĩngĩ, ũkorwo ũrenda ona gwaka bado na mortgage, ũkorwo ũgĩakĩrwo. Haya, koguo namba no ĩyo ya thimũ? Ĩĩ, namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111, 0704 000 111. Na njĩra mwĩroreri, ithuĩ twĩ willing, ona ũngĩtwĩra tũgũrane na wakiri waku, ũngĩkorwo wĩ diaspora, ithuĩ gũtũ connect na wakiri waku, tũmũhe all the documentations na all the completion documents, tũkorwo tũgĩ prepare agreement na maũndũ mothe. Warĩha, ithuĩ no gũ submit all the completion documents kwĩ wakiri waku, akorwo akĩ execute kana akorwo agĩgwĩkĩra kĩndũ twĩtaga conveyancing. Ĩĩ. Haya, nĩ ũkũhutĩria atĩ mwĩna project njerũ chua ĩno, na ndĩrĩ nĩ hĩndĩ mũramĩrugũria, ĩtagwo Joska. Ĩĩ, ũngĩnjĩtĩkĩria itanahutia Joska, no hutie mũgũnda twĩnaguo kũrĩa mwena wa Manaja. Na mũgũnda ũyũ nĩ mburoti ngwĩciria 1 kana 2 ithiĩte mũno itigarĩte. Na mũgũnda ũyũ wĩ barabara-inĩ ya rami, just I think about 100 meters from the tarmac, na nĩguo tũrawendia na 420,000 gũkũ mwena wa Manaja. Na ũngĩenda tũgũtwara site visit onakuo nĩ o mũthenya o mũthenya. Mũgũnda ũyũ nĩ tũwĩirigĩte na nĩ plot ya 50 by 100. Ĩĩ. 50 by 100. Yes. 420,000 gũkũ nĩ Manaja. Manaja nĩ haha Makuyu? Ĩĩ, nĩ haha Makuyu. Hakuhĩ mũno hau. Harĩa hakuhĩ na bara twĩtaga Keno Marua Road. Dual carriage. Ũngĩenda tũgũtware, no tũgũtware o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Oho twĩna project tũra introduce, tũrame launch kũrĩa mwena wa Kagudo Road, na nĩ project thaa ici tũraria nawe nĩ hĩndĩ ĩrakwo value addition. Barabara nĩ tũngĩrĩndĩte tũkarĩkia, thaa ici nĩ maĩ tũragucia na kũiriga na ikĩngĩ cia concrete na twĩkĩre gate wega atĩ mũgũnda ũcio ndũgĩkorwo na kĩriga. Ũguo ona tũirigĩte mwena wa Juja, noguo tũrairiga kũndũ kũu. Plot tũrendia na thogora wa 395, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũheana discount tondũ nĩwaigua nĩ mũgũnda mwerũ na mũgũnda wothe twoka naguo haha, bwana Njoroge, nĩ nyenda ngamba kwĩra mũigithia nĩ tũkũmũhe ka discount, na ũmũthĩ tũkũheana na offer ya 380,000. 380. 300,000 ma No, ĩno nĩ introductory offer. Ĩyo nĩ introductory offer. 300,000 ma 80 kũrĩa mwena wa Kagudo Road, na nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno, mũgũnda tũthondekete barabara tũka grade nacio nginya kũingĩra mũgũnda thĩiniĩ. Mĩgũnda itũ, one interesting thing about mĩgũnda itũ nĩ atĩ ona kũngiura mbura ĩrĩkũ, tũmĩkaga sure mĩgũnda itũ nĩ ũkũmĩ access na ndũgũthiĩ atĩ ũkwame ũkore ndũnahota gũthiĩ mũgũnda. Ona ithuĩ twendaga gũtigĩrĩra atĩ ona kũngiura mbura, ithuĩ waingĩra obici tũragwĩkĩra ngari na tũgathiĩ nginya site visit. Haya, tũgĩcoke Gĩthioko nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Gĩthioko, ta njĩra atĩrĩrĩ. Ũngĩnjĩtĩkĩrie, hega project ingĩahutia onayo tũra introduce kũrĩa mwena wa Kamakis. Aya, o Kamakis. Ĩĩ, Kamakis twĩna project tũra introduce, onayo tũirigĩte ũguo ona mwena wa Juja. Thaa ici nĩ maĩ tũreka application nĩgetha maĩ magucio o plot yothe ĩkorwo na line ya maĩ, nĩgetha waingĩra gwaku no gwĩkĩra T junction na mita ũgekĩrwo maĩ gwaku. Na plot ici tũrendia na thogora wa 1.2 million shillings. Na ũngĩũka plot ici ona tũhe deposit ya 100,000, icio ingĩ no ũrĩhage o kahora kahora, na no tũkũhe ona ũrĩhe nginya na mwaka. Interesting, rĩu ithuĩ twĩ flexible even in terms of our installments, kũringana na ũhoti waku kana kũringana na hinya waku, tondũ andũ matirathimĩtwo ũndũ ũmwe, bwana Njoroge. You are right. Ithuĩ tugaga we tailor made payment plan that favorable kũringana na ũhoti waku. Koguo kumwena wa Kamakis twĩna plot ya 1.2 million shillings, na nĩguo nĩkarenja igithia site visit gũkũ nĩ mũthenya, nĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na ũngĩenda gũtwarwo, tũhũre namba ĩyo itũ ya thimũ ya 0704 000 111, 0704 000 111. Nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, namba mũndũ angĩenda gũka no oke, nĩ wega ũguo kũgwetete mũndũ oka obici maita marĩa mothe ekwenda. Ĩĩ. Obici itũ ĩkoragwo ĩ open throughout, Monday to Saturday, na tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo open door policy. Ũngĩũka hau no ta twĩrĩte ũke tu ũtũcerere. Ah, nĩtũgũikara thĩ, tũnyue gĩkombe gĩa cai tũkĩaranangagĩria hau na tũgĩe na solution ya atĩ ndũngĩaga broti gwitũ. Ngwĩciria no ũigue twĩna basket of products. Mwena Kamakis, mwena Manaja, mwena Joska, mwena Juja na mwena Gĩthioko, na ndĩra tucoke Gĩthioko rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie kuo. Ĩĩ. Na Gĩthioko nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa rĩrĩ, tĩri nĩ wa ready. Nĩguo. Gũkũ kwĩna opportunities nyingĩ mũno ciĩkuo. Nĩguo. Hihi rĩngĩ inyuĩ mũthiĩte mũgĩcionaga kuma Nĩguo. ndĩra mwendeirie phase 1 na no mũrorete na rĩu phase ĩno mũrĩ. Nĩguo. Kũrĩ ũndũ andũ mareka kuo? Nĩkĩ andũ mareka kuo? Gũkũ mwena wa Kĩthiũko, nĩ kũndũ andũ marakũ embrace na njĩra nene mũno, na as we speak, ta rĩu nĩ gwakorwo na kĩmera kĩega, na tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũgĩtũhe kĩmera kĩu, tondũ irio ciĩkuo mũgũnda, andũ nĩ marĩma mbembe wega biũ. Ndĩra twĩkĩrwo video nĩgetha tũkuone, tondũ wakorwo wanjĩra kũu tĩri, wanjĩra kũu tĩri Nĩ tĩri mũtune. Fertile red soil, nĩ kũndũ kũnoru wega na nĩ red soil, na andũ nĩ marĩma wega biũ. Mũndũ ũrahandĩte ndengũ ciake, mũndũ ũrahandĩte njahĩ ciake, kana mũndũ ũrahandĩte, ũngĩrora tĩri ũcio nĩwona nĩ tĩri mũtune. Na mũndũ ũrahandĩte mbembe ciake nĩ akorwo akĩona kĩndũ kana nĩ akorwo akĩgetha kanyamũ. Kũndũ gũkũ cereals ta icio ũragweta nĩ cikũraga wega mũno. Ĩĩ, cereals irakũra wega mũno. Gũkũ nĩ ũkũrĩma ndengũ wega kana ũrĩme yellow bean, na ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ andũ marebanga ũhoro wa gũkorwo makĩruta irio mĩgũnda. Na njĩre mwĩroreri ona no ũgũre broti ĩno ũkore kĩrĩa wakorwo ũkĩrĩma, tondũ ithuĩ wagũra gwitũ broti, nyambe ndarĩrie ũguo, bwana Njoroge, wagũra broti gwitũ Possession yambagia immediately. Ona ũngiurenda gũthiĩ gwaka wĩikarage, ithuĩ tũtingĩkũria. Aca. Tũgwĩtĩkagĩria ũka wake wĩikarage, nĩgetha ona ĩkorwo nĩ rent ĩrĩa ũrarĩhaga rĩ, ũmĩonganĩrĩrie na kĩrĩa ũrona, ũgakorwo ũgĩtũrĩha. Rĩrĩ rĩngĩ ũgakorwo nĩ ta mamĩtaga nĩ ta rent to own. Ĩ, rent to own. Wĩna mũgũnda ũrahũthĩra, ũgakũhe mbia, onawe mwenyewe ũkahota gũtũrĩha. Koguo ũngĩenda gũthiĩ kũiga mahiũ maku, ũrenda gũthiĩ kũiga mbũri ciaku, ũrenda gũthiĩ kũiga ng'ombe ciaku, ũrenda gũthiĩ kũrĩithia ngũkũ ciaku cia matumbĩ, kũita ngũrwe kũu, nĩ tũkũgwĩtĩkĩria. Na rĩrĩ rĩngĩ ũkorwo kĩrĩa ũrona kuma na mũgũnda ũcio nĩ ũrakorwo ũgĩtũrĩha. Broti ici tũrendia na thogora wa 145,000 harĩ o broti ya 50 by 100, na nĩ tĩri mũtune. Na site visit tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ gũkũ mwena wa Kĩthioko. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111. Na gũkũ Professor Gĩbico nĩ aigithĩtie na ithuĩ. Ĩ, ndagĩtarĩ Ĩ, Gĩbico, ĩ. Professor nĩ Nĩ mũigithia, one of our nĩ njũĩ, ĩ, nĩ njũĩ nĩ mũigithia. Na to indo mũthuri ũcio. Na kĩndũ kĩu nĩ akĩthomithagia andũ maũndũ meerũ wa kĩgĩna. Ĩ. Ndũgĩthomithia ndenda na tha second 30 Ĩ. ũtũtware kũu watũtwara. It's 30 seconds tũrĩkie. Nĩguo. Thengiũ mũno. Ũmũthĩ ndakorwo ngĩheana project kũrĩa mwena wa Kĩthioko na thogora wa 145,000, plot cia 50 by 100, iria tũgakorwo tũgĩtwara customers aitũ mũthenya wa rũciũ. Na oho twĩna project kũrĩa mwena wa Juja cia 850,000, na twĩna project ya 499 thousand kũrĩa mwena wa Juja Farm. Na project ici citũ, barabara ya rami thaa ici nĩ ĩ in construction stage, na ĩgũkorwo ĩkĩgerera mĩgũnda-inĩ ĩno tũrendia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ngwĩra mwĩrori take advantage. Twĩna project ingĩ kũrĩa mwena wa Makũyũ ĩrĩa tũrendia thogora wa 420,000, na ĩ only 100 meters kuma barabara ya rami, na tũirigĩte wega. Na icio nĩ plot cia 50 by 100. Ũmũthĩ nĩ introduce project kũrĩa mwena wa Kangundo Road ĩrĩa tũrendia na thogora wa 395, no ũmũthĩ twakorwo tũkĩheana offer ya 380,000. Na project ĩyo ndakorwo ngĩtarĩria nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩrio validation, gwĩkĩra maĩ na fencing, ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩiriga na ikĩngĩ cia concrete wega. Barabara nĩ tũtemete, tũgaita material cigakindĩrwo, ikagradwo wega, atĩ ona kũngiura mbura nĩ gũkorwo kĩingĩra mĩgũnda-inĩ ĩno itũ. Na oho nĩ ndakorwo ngĩtarĩria ũhoro wa project tũthondekete wega kũrĩa mwena wa Kamakis, na tũramĩendia na thogora wa 1.2 million. Ndarĩria atĩ we are very flexible in terms of installment. Gwitũ ũngĩtũhe deposit njega, deposit ya 100,000, mĩgũnda ĩyo yothe ona ya Kamakis, kũrĩa Juja Farm, kũrĩa Kangundo Road, nĩ tũgwĩtĩkĩria balance, tũgũthondeka ga payment plan kega atĩ ũyũ nĩ ũkũhota kũrĩha balance na mwaka mũgima ũtekũhũma, ũtegũteng'erio nĩ mũndũ, na pace yaku o kahora, o kahora, o kahora, o kahora. Koguo nĩ ngwĩra mwĩrori ũratũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgakorwo na guoya ona hanini. Ithuĩ tũthiaga rũgendo na mũigithia na tũgagũtarĩria nginya harĩa ũgũthiĩ gwĩka search yaku, na tũgacoka tũgatigĩrĩra ona weka search waiganĩra, mĩtaratara yothe tũrakinyũkia gũkorwo tũgũ transfer title deed, nĩ tũragũtwara ikinya gwa ikinya tũgĩkũheaga update na ũgakorwo ũgĩtaũkĩrwo. Thank you. Namba itũ ya thimũ ngĩrĩkĩrĩria, bwana Njoroge, nĩ 0704 000 111, 0704 000 111. Ũngĩhũra namba ĩyo ya thimũ, twĩna nginya kĩndũ kĩgwĩtwo WhatsApp nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ diaspora ũngĩenda gũtũkinyĩra, na no atũhe mũndũ tũgakorwo tũgĩthiĩ nake site visit. Thank you very much. Ngatho cia mwanya kũrĩ ona inyuĩ Inooro TV nĩ gũkorwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ mĩaka karũndo ngwĩciria tũrete mĩaka tena na tũgacokia ngatho. Thank you mũno na nĩ gwĩtĩkĩra kũigithia na ithuĩ. Asante. Asante. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fahari Homes, we rĩtwa rĩake etagwo Benson Mũnana, nĩwe tuma nake. Nĩ ekũhe nginya namba ya thimũ na ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka nĩgetha ũmakinyĩre na ũtuĩke wa kwĩgĩra kĩndũ. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji, ndĩrenda kwamba gũikĩria oro hani nĩgetha thiĩ njenjie, tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩkĩrĩte nguo cia mathako. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Captain Festus Lango ndarĩ aratiga gũ celebrate ũhotani wa timu ya Arsenal, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mathako mbĩtĩka iharo-inĩ. Twĩna super lady ũgwĩtwo wa mũgũre wa Karuri, no thutha wa kahinda gatarĩ coho. Nĩ wewe kũ wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ aku ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku nyenyenyenyenye mwaĩ nĩ wake nĩ aku. Na ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa nĩ haku ta skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ, ũrabatara gwĩka atĩa? No ũndũ mũhũthũ, hinya star 8 6 0 star 4 1 1 hash. Ĩyo skiza ingĩra thimũ-inĩ yaku na ndũkariganĩrwo Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Mundu wa kawaida nie nawe tuhutagia uthio witu maita 23 ithaa rimwe. Ĩ hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩingĩ ona gũkĩra kĩoro? Niĩ ndiũĩ ona ndirĩ ndaigua. Na ĩ hihi nĩ ũĩ o wakoma ũtukũ mathaa 2 ũkoragwo thĩ ĩngĩ iroto-inĩ? I don't know that. O kĩndũ gĩothe tuonaga na maitho ona kana tũgagĩciria nĩ gĩkoragwo na rũgano rũrikariku, na nĩkĩo gũkũ kwa ĩ hihi nĩ ũĩ tũrĩkũmenyithagia, tũgakũnora, tũgakũiga wĩ mbere. Nyitanagĩra na niĩ Winnie Kimani wa Mũngai o mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya ĩ hihi nĩ ũĩ. My father arĩ a community leader, athomithagia nginya andũ, akarĩbĩra andũ nginya cukuru, andũ mathiaga kwĩwe na ũndũ wa mathĩna, akeragwo na ndũngĩbota gũteithia. Atĩ me college? Ĩni mami, Raksham mena Sonam marĩ college ĩmwe, nĩkĩo ũrona ngĩmwĩra athiĩ nĩguo marangie. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV ti ta gũkũ kumagwo. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke, wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano, twara haro ciakuo na kũu, ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩrĩta ũyũ no kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki. Haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩyonera no anga akĩrĩ kwĩrwo. Itanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Na angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Nao gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Wĩharĩrie kũigua mũgithi wa kũinĩkĩrĩria kiumia ũgĩtereboni wa Karĩndĩ wa Ndĩithi na DJ Mac George ũgĩkũrehera aini ngũthi ngũthi na nyĩmbo mwaki mwaki cia mũgithi. Mũgithi Night Show. Kũmenyana na kũhikania karĩ o kaũndũ kega, wanjarĩra ningĩ gakĩngenia makĩria. Mugithi Night Show. Weekend yaku yanjagia haha. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmwĩrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Mũnene gũthiĩ ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Thandĩ cia Kiumia. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikaranira ithuĩ shabiki wa mathako haria hothe uri guku bururi na nja wa bururi. Karibu sana. Tabarĩra ĩtagwo Mbĩtĩka Iharo-inĩ. Mbĩtĩka Iharo-inĩ ndĩkagwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, ĩkagwo nĩ timu ya andũ atatũ. Niĩ ngoragwo today o wa team, part of the team, na ũmũthĩ ndĩrenda tũtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Festus Captain Lango. Niwe wĩna kiumia kĩrĩa kĩrarĩ kĩega piũ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkenete piũ, mũndũ ũraigua akenete piũ na akaigua maũndũ make me mega, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Captain. No ngĩenda kwaranĩria na ithuĩ reke ngwĩre namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 na no ũthiĩ harĩa Facebook page itũ ya Inoro TV, hau page itũ ya Inoro TV ya YouTube twĩ hau live, tũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩgetha ũgĩtwĩre mũndũ ũgwĩtwo Festus Captain Lango. Yes, yes. After a very good week, kũhana atĩa? Tondũ wena ndirenda gũkũria kana wiki yaku nĩ ĩrarĩ njega. Wĩ wiki ĩrarĩ njega. Itũ automatically nĩ ĩrarĩ njega. Na mbere mũno twambe tũcokerie mwĩroreri witũ ngatho nĩ gũtũheaga ihinda rĩake every Friday. No wiki Nĩ wega mũno o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara ithuĩ. Ndũkamake, maũndũ mau nĩ monekaga, ndũkorie nĩkĩo gũkũ twĩ Mbĩtĩka Iharo-inĩ, twĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ ngũraga tũkũhagĩre tũkoragwo tũkũrĩhĩire tigiti gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Na o taguo ndakwĩra mũndũ ũrarĩ na kiumia kĩega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango. Festus Lango, kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega na nĩ njũĩ wĩ mũkenu, ona nĩ ũroneka. Hagũkena ndĩ mũkenu no ndinakena ũrĩa ndĩrabatiĩ gũkorwo ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. But so far I think the last time ũrĩa ndamwĩrĩte last weekend Arsenal kuoya gĩkombe ndarĩ class 8. So by that time rĩ ndioĩ cama wa timu yaku kuoya gĩkombe, but thaa ici rĩu nĩ ndĩrabirire cama ũcio na no tũgĩetereire tuone kana ona rũciũ no gũikare wega. Rũciũ no rĩu tũrauga gĩoka rũciũ nĩ bonus, kĩaga gũka twĩ sawa. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa koguo hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ mwanengerwo gĩkombe gĩa Carabao nĩ kũrega mwaregire. Nĩ inyuĩ mũgire. Ithuĩ nĩ kũgeria twageririe gũkĩrema. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgire nĩ kũrega kĩarega. But we tried. Aya, mũgũre kũhana atĩa? Wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Niĩ ndĩ mũhoreru, ũhoro waku, how are you? No nonete ũrĩa gũkĩtwo na t-shirt. Kũroko na t-shirt ya ya Arsenal ya red, gũkona ya black. Wiki yothe nĩ wonete ũrĩa gũkoretwo kũhana. Maracenjia na nĩ wega. Reke maigue ũrĩa arĩa angĩ manaigua. Ũrĩa andũ manaigua. Ũhoro ũcio wa gwĩkĩra jazi kũringana na ũrĩa admin aragĩathana. Kiumia gĩkoretwo gĩkĩrĩ kĩega. Tũgacokeria Ngai ngatho na mũno makĩria mwĩroreri witũ ũrĩa ũkoragwo tũtereire oro mũthenya wa gatano tũke tũrunge ciĩgiĩ mathako ndagĩka iria twĩna cio nini nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ akorwo akĩrĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa megũkorwo kũ weekend na marĩa makĩhanĩkĩte. Na by the way gĩkombe gĩa Champions League nĩ kĩrakinyire kũrĩa mwena wa Budapest mũthenya wa ira. Koguo gĩkĩrĩ tayari gĩetereire anake aya makĩmenyane mamenye nũ kĩrandĩkwo mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ. Ngarangano ĩno yagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ kiumia kĩarĩ na maũndũ maingĩ na mothe 10 tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa tũkorwo tũkĩhota kwa njĩra nguhĩ. Mashabiki maitũ ndona manjire kwandĩka ndũmĩrĩri kũgerera harĩa YouTube page itũ ya Inooro TV hau twĩ hau live. Tũkwenda kũigua woni waku ndona ingĩ makiuga ndona nginya nĩ tũrerwo nĩ tũgũkorwo tũkũhe ndagĩka nyingĩ mũno final ya Champions League tũkũmĩhe ndagĩka nĩgetha tũgũtwarana na merekithia marĩa twerwo nĩ andũ. Ndona nginya andũ magĩtwĩra Arsenal enda kũhota ũrĩa ĩgeka. Andũ nĩ moĩ ũhoro wa mũbira by the way. People understand sports. Na nĩ mendaga kwĩ associate na timu ĩrĩa masupportaga. Rĩu tũkĩambĩrĩria na ũhoro wa rugby. Rugby nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩ rugby ya airĩtu gĩtarũ kĩa Africa. Twĩna mabũrũri matatũ me gũkũ bũrũri-inĩ marĩa maragĩthima na hinya na timu ya gwitũ ya gũkũ mũciĩ Kenya Lionesses. Aya nĩ athaki 15 ũrũmwe na kana 15s. Na twĩna timu ya Madagascar na twĩna South Africa na twĩna Uganda. Ngucanio ici ciambĩrĩirie oro weekend ĩrĩa ĩngĩ na igakorwo igĩtirihwo mũthenya wa kiumia. And so far so good. Airĩtu a mũndũ gwĩtwo Odongo makoretwo magĩka wega tondũ matikĩrĩ ngucanio makoretwo magĩte gũkinyĩria rĩu. Nĩ makorirwo makĩambĩka ngucanio ici Jumamothi thiru magĩthaka na andũ megwĩtwo Uganda na magĩkĩmagũtha na seti cigũgĩkinya 40 na kĩndũ gwa 10. Magĩcoka maragĩthaka mũthenya ũyũ kũrarĩ na holiday Jumatano. Maragĩthaka na Madagascar nao marakĩmagũtha ũru mũno 57-0. Na rĩu megũkorwo Sunday no kũinĩkĩrĩria mbĩtĩka ici magĩtũngana na South Africa. Arĩa onao ndigwĩciria nĩ matete ngucanio oro na ĩmwe thĩinĩ wa marega kũhũra Uganda. Marahũrire Uganda. Kawĩ na matharau manĩte kamahũre ndarĩ matharau. Uganda ĩrahũrirwo biũ. Rĩu no tareke njũrie hĩndĩ ĩyo draw yekirwo ya icio cia gũkũ rĩ harĩ na Kenya, Madagascar, Uganda na South Africa. Of course andũ othe nĩ mamenyaga contention kana kũrũĩra kũrĩa kũnene gwakorwo gatagatĩ ga Kenya na South Africa. Yeah. Tondũ ũkĩrora ikĩro cia ũthaki wa mũthako wa gonya mabũrũri-inĩ ma Africa, Kenya na mabũrũri ma South Africa na Cameroon makĩria mwena wa airĩtu nĩo makoragwo makĩgiginyanĩra mũno chance icio na nĩ ũkũririkana magĩthiĩ nginya World Cup Olympics gukoragwo ari timu cia guku bũrũri-inĩ kana timu ya Cameroon kana timu ya South Africa na koguo final niyo ĩgagĩkorwo ĩrĩ na cama mũno gukorwo mwĩroreri akĩhenyũka kũrĩa mwena wa Ngong Road kĩharo-inĩ kĩa RFUA tondũ rĩu nĩguo andũ megwĩtwo Kenya na South Africa magakorwo magĩtũngana arĩa gũtarĩ mũndũ ũgĩtete ngucanio oro na ĩmwe gũkinyĩria rĩu ngucanio ici nĩ gwĩthima na kwĩharĩrĩria mũno makĩria nginya nĩ ũndũ wa gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia Olympics 2028 kũrĩa mwena wa LA USA na mbĩtĩka ingĩ cia gĩtarũ kĩa Africa koguo no gũthiĩ na mbere na gwĩthima hinya na gũkĩrora harĩa timu ya bũrũri ĩkĩrĩ kũringana na ũthaki wa gonya. Na still no wega kũmenyithia mwĩroreri atĩ nĩ mbĩtĩka cia athaki 15 tondũ tũmenyerete iria cia athaki 7 o mwena no rĩu kocha wa timu ya bũrũri oire athaki 8 a timu ya sevens na ĩno ya 15 agĩthondeka timu ya ĩrĩa rĩu ĩrathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na ũkĩrora na Kenya nĩyo yahotire mbĩtĩka cia ikereka rĩrĩa rĩrĩga mwaka mũthiru koguo nĩ gũtetera maratetera koguo na Sunday magakorwo magĩtetera ũhotani wao. Yes. Na no game ya South Africa nĩ nditũ. Yeah, nĩ nditũ tondũ nake ona South Africa ndakĩrĩ ngucanio atete nĩ ekũhũra Madagascar na nĩ ĩhũrĩte Uganda. Ĩno ndarora last time Kenya nĩ yamahũrĩte. So but Kenya no iteithirio nĩ advantage ya gũkorwo me mũciĩ plus nĩ magakorwo na something to play for tondũ marenda ku defend the title. Reke njurie Festus. Airĩtu itũ sevens nĩ maikaragĩrwo nĩ South Africa. Wega. No 15 twĩ sawa. 15 is different from 15 because on a technicality cia kũthaka na tactical or tactics ni very different. So no ukore ni murahurwo sevens, no timu iria muhuraga sevens muoka 15 ri mukamihura. Tariu ona warora 15 they are doing very well compared na sevens. Ha, nitugethi uhoro wa volleyball na timu ya arume ya bururi nira tangathirwo no kwenda who want to go first. Metagwo wafalme, metagwo wafalme na undu urangenia na wafalme ri hena na ni opposite ya Malikia ya ni Malikia ni Falme Strikers. Yes, ni opposite ya andu megwitwo Malikia Strikers na gatagati-ini ga squad ino ri ririkana tuna kirabu gia Chema Achema twitiagira tondu nio makiri mahana ta maumite mwena wa gicigo gitu gia gatagati twina athaki aria maraqualify kana marakorirwo makiuma provisional kuingira thiini wa final squad. Twari uhoro wa mundu ugwitwo Moses Kamau akoragwo ari outside hitter na muthaki ugwitwo Ogutu akoragwo ari middle blocker na twina muthaki ugwitwo Kamonde na Brian Kamonde athakagira kirabu gia KPA. Ni matraini na uria wa ndona ritwa riu ninguonaga no uri Kamonde agutharĩrie wega na ndathoma riboti muthenya wa ira tuva kuria kwa Inoro ri Kamonde ni aretĩirie uhoro ucio muno na aramwĩoera arauga ni wao ni muraihu take ni wega Kamonde ti muraihu. Of course mundu wa guthaka volleyball no kinya akorwo na height iho ya kiria na riu akiri gatagati ka athaki aria makiri squad ino ya athaki 18 makorwo makiumagara muthenya wa kiumia guthi kuria mwena wa Kampala mathake ngucanio cia zone 5 ya CAVB guku magakorwo na timu cia bururi wa Burundi, Misri, Ethiopia, Kenya, Rwanda, South Sudan undu umwe na timu ya Uganda. Riu ngucanio ici Kenya gukorwo igicihuthira gukorwo magietha tigiti bado wa Olympics ya 2028 no ho gwetha tigiti wa ngucanio cia FIVB cia World Championships mwaka ukite wa 2027. Squad ino ina iheo icio macio nio master ma bururi na marakorirwo makimathwo kuma timu iria ci thiini wa ligi na uria makoretwo magitindikana thiini wa ligi na bado makimathwo timu-ini cia irabu iria irari kuria mbĩtĩka-inĩ cia irabu cia Africa. Ni urarikana twari na anake mekura mwena wa bururi wa Rwanda na twina airĩtu kũrĩa mwena wa Cairo Misri. Koguo maya nĩ mastar marĩa monganĩtio kumana na uthaki wao na ũruti wao wa wĩra ũthaki-inĩ wao kĩmera-inĩ gĩkĩ tũkĩrĩ na magĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brian Meli. Brian Meli nĩ mũthaki wa kũrĩhwo wa kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩa APR kana Rwanda Police na akĩrĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ, koguo nĩwe ũramatongoria gũtigĩrĩra squad ĩyo nĩ ũndũ wa mwĩroreri mbĩtĩka ici Africa igũkorwo kũ kana ikanjia rĩ igũkorwo makaumagara Sunday ikambia 31st kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Kampala Uganda nginya tarĩki 6 mweri-inĩ wa June. Haya, rĩu rĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa kĩharo ũkoretwo ũkĩnegena mũno wagĩtaga red carpet ya kĩharo kĩu ya kĩharo kĩu kĩhĩtia kure gabira kau gatiathakĩkaga no hakoragwo hega mũno hega bati no nĩ kaharo flat wega mũno. Yes, gatirĩ irima na gatirĩ irima na mabonde karĩo nĩ ka red carpet na tũnyeki harĩa kona na harĩa kona niko home ground ya Kabati Youth, ya Kabati Youth. Na tuturite turirite ni undu wa kiharo kiu makiria muno gutindikwo ni athikiriria na mashabiki aria mendete timu ya Kabati na aria ndirehoka nginya muthenya wa umuthi matire matiga kwenda timu ya kirabu kana kirabu ya Kabati Youth ona thengia gukorwo mambatite thiini wa ligi ya National Super League no riu ni moranirwo na kirabu giki mendete muno makiria tondu aingi aria mahotaga guthii hau mukerenju cukuru kuona Kabati igithaka ni maremereirwo riria kiaro giki giambikire gwakwo na giatuka gitikinyirite ikireo cia guthakirwo NSL magituka riu ni maumagare kumathaga iharo mwena wa nanja. Riu kiaro giki ni kia kiambikitwo gwakwo na mwene kandarathi aikorwo akiruta wira uria arutire gicunjĩ kĩigana ũna agĩgĩtiganĩria kwa ihinda rĩkĩrĩte o mĩeri 10 na riu nĩtũronire PS wa mathako Elijah Mwangi acerete gũkũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa iyo mena atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Murang'a magĩkinyia kuga mwene kandarathi thirĩ ũrarĩho nĩ mũrĩhe na riu no twetereire tũkĩone tondũ marakiugire ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte waki ũcio nĩ ũgũkorwo warĩkĩrĩra na rĩngĩ kĩrabu kĩa Kabati Youth tukĩingĩra the next season na tũhoe mũno magakorwo matigarĩte thĩinĩ wa ligi ya NSL kĩmera gĩũkĩte. Turamahoera mũno nĩ tũkũhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha Kabati ikorwo gĩtigara thĩinĩ wa NSL. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Mbĩtĩka rĩkĩ kĩraneno mbia nĩ hararĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ameriire mita cigana ũna nĩcio maratwarĩirwo nĩ maratwaragĩrwo nĩ ũrakĩona rĩu nĩ atongoria kaunti ya Murang'a maragĩũkĩte gũkiumagaria Elijah Mwangi nĩ PS wa mathako na gũgĩkĩrehe kĩranĩro kĩu kĩa president President ni Na rĩu tareke tũrore the facts. Let's look at the facts. Nĩ tweherie politics tũcoke kĩharo gĩkinyĩte ha, gĩakĩtwo nginya ha, kana mwana kandarathi ũcio arakinyĩtie ha? Kĩenjirwo gĩkĩkĩrwo mahiga, the grounding ya nĩgetha mũigĩrĩre tĩri mũhande, kana nĩ nyeki mũrekĩra kana nĩ kapeti mũrekĩra, gĩatigĩtwo mahiga marorete igũrũ, matiĩkĩrĩtwo tĩri kũringana na maũndũ ũrĩa gwagĩtariĩ hau mbere na riboti cia mũico ũrĩa twamũkĩrĩte kuma mwena wa Mũkerenjũ. Rĩu kĩrerirwo tondũ mwene kandarathi atuĩkire atiganĩirie wĩra nĩ kwaga gũkorwo atarĩ mũrĩhe. Rĩu kũratuĩkire nĩ mũrĩhe na matirĩ thira menaguo, na certificate cia waki wothe nĩ ciĩkuo, kana maratathi mothe marabatarĩkana megiĩ waki wa Mũkerenjũ ground makĩrĩ kuo, na rĩu gĩkuo ihinda rĩa mĩeri 2. Rĩu tũkwambia gũtara mĩeri ĩno 2 kwambĩrĩria June 2, tũkĩambata ũguo tũraki expect kĩharo kĩu by August gĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra in a way that Kabati kana nĩgakorwo NSL kana nĩgakorwo ĩgĩcoka Division 1, nĩmagakorwo makĩhũthĩra kĩharo kĩu kĩmera gĩũkĩte 2026 2027 kũringana na ciĩranĩro cia mũndũ gwĩtwo PS Mwangi. Kĩrendwo gĩakwo atĩa? Gĩgwĩkwo atĩa? Kĩrendwo gĩkĩ atĩa na atĩa? Gĩgwĩkwo atĩa na atĩa? Kana projection gĩgũkorwo kĩhana atĩa? Gĩgũkorwo kĩharo kĩhana atĩa? Kũringana na PS nĩ kĩmwe kĩa academies iria thirikari yeranĩire gwaka thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 37 across the counties. Na koguo ita Sports Academy ĩkĩtanio na Sports Academy ĩgũkorwo ĩna kĩharo kĩu na ĩna nginya ũhoro wa kũndũ athaki mangĩthomagĩra maũndũ matiganĩte, yani facility ĩgũkũ accommodate athaki, mĩkũ accommodate athaki na mĩthako ĩtiganĩte ĩta academy setup, no ĩkĩrĩ na ĩna pitch ĩngĩthakĩkĩra ligi ya ona nĩ ĩgũthakĩrwo nginya. In terms ya timeline, as a country we do bad, tondũ ũkĩrora ta rĩu ngũhe mũhiano na kĩharo gĩa Talanta, tweritwo by December ĩno ĩrathirire nĩgĩgakorwo gĩkĩrĩku, na January mweri wa 2 mwaka ũyũ rĩ twanjie gũthakĩra ngucanio cia gũkĩgeria. Nginya thaa ici rĩ tũtirĩ tũrerwo harĩa gĩkinyĩte, na kamĩtĩ ona ya mbunge ĩrĩa ĩgiĩ mathako nĩyo ĩrĩga gũthiĩ kũu ĩkĩrwo kĩharo kĩu gĩbangĩtwo kũrĩka mweri wa 5, no marora maũndũ marĩa matigarĩte rĩ makona kĩharo kĩu no gĩkĩrie. So the same thing I think no ko PS nĩ aratahirwo mũno nĩ kuona mũingĩ wa andũ, na he had to give them hope. No, I think mĩeri 2 rĩ nĩ ihinda inini mũno. But you see, I also have a challenge tondũ ta nĩwona kĩharo gĩa Talanta nĩ gĩkoragwo gĩkĩhũthĩrwo as a political tool. Ũgakora atĩrĩrĩ, bloggers a thirikari nĩ marathiĩ kũu makoya mbica, no ũguo wanjĩra officially kuma kwĩ ministry ya mathako na officially kuma kwĩ kamĩtĩ ya mathako rĩ tũtirona anything. Handĩ tũthiĩ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo kana timu ĩgwĩtwo ĩno timu itũ ya under 17 ya airĩtu ĩkinyĩte ha? Manjĩre nĩ ĩracaria tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup na yanathiĩ koguo ĩrenda gũcoka. Yathire 2024 ĩrahĩtia 2025, rĩu nĩ ĩrageria yone kana nĩ ĩgũcoka 2026. Na last weekend nĩ mathire kũrĩa Uganda, ririkana twĩ raundi-inĩ ya kerĩ, na rĩu rĩarĩ njuga ndĩwĩtaga mũkondo wa mbere, first leg, yathakirwo kũrĩa Uganda mũthenya wa Saturday na timu ĩkiuma draw ya bao 1-1. Na ũkĩrora ona mũirĩtu bao ĩyo ya equalizer ya Kenya yabungirwo bao njega mũno. So I think mũthenya wa Sunday Kenya ĩrabatarwo either mangiuma draw ya 0-0 away goal nĩ ĩrutaga wĩra. Yes, for this nini away goal nĩ ĩrutaga wĩra. So mangiuma 0-0 they will qualify. That is the minimum ĩrĩa marabatarwo. No mangĩkĩgeria magĩe ũhotani ngwĩciria nĩ mageka wega, tondũ the last time ma qualify te mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mahũrĩte Uganda 5-0 gũkũ. So ũkĩrora ti atĩ nĩ ngucanio ĩgakorwo ĩrĩ nditũ mũno, no ũkĩrora ũrĩa Uganda mathakire rĩ, for the first half rĩ we were not settled, na nikio wonire Uganda magiscore maria mbere, but in the second half ni twathakire wega. So I feel timu ĩngĩkaheo support ĩrĩa tũheaga airĩtu aitũ under 17 na under 20 magĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, I think it will be an easy match for them. Na ndona he kairĩtu gaitũ kene karaingĩria bao thaka mũno, ndamũragĩra bao nĩnguonaga bao ĩyo bao thaka mũno, yarĩ equalizer tondũ Uganda nĩo mabungĩte ya mbere, yarĩ ndagĩka around 60. It was a very nice goal tondũ arorire akĩona nĩ kũhĩngĩca na mahĩngĩca, kipa nĩ aumĩte, defenders nao mateng'eretie mũbira ũrĩa akĩũgũtha ũgĩthiĩ ũingĩrĩte. It was a good goal. Na rĩu rĩ koguo kũringana nawe rĩ, Uganda nĩ kũ improve ĩko twamahũtaga 5-0 na maratũhũrire draw. Yes, but gũkũ twamahũrĩte 5, so I think tũngĩkana manyihĩrie 5 nĩ magakorwo ma improve, but they played so well tondũ ũkĩrora airĩtu aitũ rĩ nĩ ta mena kiro nyingĩ kũmakĩra, arĩa nĩ ahũthũ mateng'eraga ona kuma draw kũu 1-1 nĩ kũgeria twageririe. They are very nĩ ahũthũ mũno airĩtu acio. Nĩkĩ ithuĩ nĩkĩ tũtekĩte? Nĩ gũkorwo tũra spend maũndũ maita mahinda maingĩ kĩrathi, tondũ aya nĩ andũ me cukuru, eh. Yeah, Magakorwo nĩ a maita maingĩ nĩ cukuru, marĩa me kĩrathi handũ ha yeah. gũkorwo nginya nĩ mathiaga gwĩka tizi. Ona kaũndũ kangĩ ndonire, mũndũ gwĩtwo coach Mildred Tete araugire nĩko arakorirwo akĩnora kana akĩgereria kũgacĩrithia kiumia gĩkĩ rĩ, nĩ makoragwo na ũhoti wa gwetha kũmatha mũbira na kũrĩa na kũrehe haha mbere, no gũkorwo convert kana gũcitua mbaũ, ũndũ ũcio nĩ wamũrehagĩra thĩna, na koguo nĩguo akoretwo akĩnora na forwards ake thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na tũra expect by muthenya wa rũciũ, tondũ makĩrĩ mũciĩ na home advantage, me makĩrĩrwo nĩ macambĩki ma mũciĩ gũkũ Nyayo Stadium, mĩeke ĩyo nĩ magakorwo tuone kũrĩ na improvement, makĩgeria gũ convert mĩeke ĩrĩa yothe makona mamĩtue mbaũ ina way that magakorwo makĩmatha makĩria ma mbaũ 3 gũthiĩ na igũrũ Haya. magĩthaka na Ũganda. Ligi ya mũbira wa magũrũ nĩ gũthira ĩrathira gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya Premier League nĩ gũthira ĩrathira, na ĩgĩthiraga rĩ, nĩ ũkoretwo gũikia maitho mũno kũrĩa Murang'a Seal na ũka identify, na nĩwe watwĩrire ũhoro wa mwanake ũcio tagwo Joe Waithera. Tatwĩre ũhoro wake na why we should take notice now. Joe rĩ, Joe nĩ ekũrĩkanĩire tondũ nĩ akĩigire gap yake oro gatene season ĩkĩambĩrĩria na mbaũ iria arakĩmatha kana iria aragĩbungĩra kĩrabu kĩa Murang'a Seal, na rĩu kĩndũ we arongoreirie, as much as Murang'a Seal o mahota kũrĩkia me either top 8 kana namba 19 thĩinĩ wa ligi.